Gatagatĩ gũkũ gwĩtagwo CBD gũtirathiĩka. Nĩkĩ kĩaritũ akaĩ jamu yaingĩha mũno? Kwĩna nyanake ciĩkuo, nyanake nini mũno cikoretwo ikĩiya aikari a Nyairobi. Na to ũguo tu, iramaiya kũ? Kenya National Archives. Harĩa archives. Kenyatta Avenue, Moi Avenue, Mama Ngina, Aga Khan Walk, Bus Station, Ronald Ngala. Kũu nĩkuo anake acio marĩ. Maroka methaĩte na kĩ? Maroka methaĩte na gĩko kana mai, magoka methaĩte na tũhiũ, magoka methaĩte na tũcuma, na nĩ kũrĩ maroka methaĩte na mĩtĩ ya Koguo makamba macembe. Gũgũthitũra wona ũrĩa kĩrĩa manyitĩte. Ũgacoka rĩu ũkamba wahahũrwo rĩ, rĩu ũkambia rĩu gũkĩiywo kahora. No thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ kuria wĩiyagwo ũroretwo nĩ Akenya. Mati, ĩĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũkaga gũgũteithia, ona ũrĩa mekaga nĩ thimũ ciao marutaga. Makuoya mbica. Makambia kũrekondi video. Na ngwĩciria ona andũ aya aganu rĩ, nĩ mamenyire mũingĩ ndũrĩ ũrũmwe, koguo mangĩũka ta rĩu tũrĩ atatũ ũguo rĩ, magũthitũra ithuĩ nĩ kwehera tũkwehera. Tene wonaga manyita mũndũ ũmwe rĩ, andũ arĩa marigicĩirie hau rĩ, maugaga ithuothe twĩ nake, no kona mũndũ ũcio ahũrwo nginyagia akawa kũhurũkio. No rĩu ngwĩciria nĩ magĩire hinya mũno. Wa mbere nĩ kũmenya Mũkenya ndarĩ mũmũteteri, na koguo we wekora thĩna-inĩ ũmenyaga wĩ wika. Koguo ũndũ ũcio ũkĩmahe hinya mũingĩ mũno, na magĩtuĩka waganu wao nĩ ũreĩkĩra mĩri. Na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire Central Police, andũ arĩa marũgamĩrĩire Kamũkũnji Police, andũ arĩa marũgamĩrĩire borithi icio ikoragwo kũrĩa taũni rĩ, nĩ wega mamenye gũtirathiĩ wega, andũ nĩ marona thĩna. Andũ ethĩ, aciari aitũ, o mũndũ o wothe nĩ ũgũcemania na mĩkora ĩyo ĩkũhũre mbara ĩrĩa ũtarĩ wona, ũtunywo thimũ, ũtunywo mbeca, ũtunywo laptop akorwo nĩ cukuru ũrathiĩ ũguo. Nairobi CBD nĩ twanĩrĩra ti kwega rĩu ũrĩa gũikarĩte. Governor Sakaja ina work tũrorere andũ acio tondũ gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha andũ maikare wega. Rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 31. Ceceni hakuhĩ nawe.